Bwana asifiwe. Tukua mbele ya service ya mwenye wito wa Mungu na tungependa kukukaribisha mno. Karibuni tuanze service ya Mungu na kuingia mbele ya Mungu na Matthew 31 ya juu na 81 ya guru tidero timborata
Ndamugeithia rĩngĩ tũgũthoma ibuku kuma kĩambĩrĩria mĩrongo ĩrĩ na ĩrĩ nginya 14. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ngai akĩgeria Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩ, Ibrahimu, nake agĩtiga akiuga nĩ ũyũ, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩrĩ mũrũguo ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno wa Isaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩa arĩa kuo kĩrĩa angĩkwĩra atuĩke ithaka rĩa njino. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, agĩtindĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake arĩ ake gwake na mũriũ Isaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩo rĩa njino, agĩikũrũka agĩthiĩ arekerie o mũndũ kũrerĩrwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ wa Ibrahimu agĩtira maitho akĩona kaũndũ kũu kũraya, nake Ibrahimu akĩĩra anake acio agwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri na ithu na kĩhĩ gĩkĩ, tũthiĩ na kũrĩa tũkaharĩria Ngai kũu tũmũcokerere. Nake Ibrahimu akĩhoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩo, agĩciigĩra mũriũ Isaka, nake agĩthiĩ agwĩte mwaki ona kahiũ. Nao arĩa magĩthiĩ hamwe nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, baba. Nake Ibrahimu agĩcokia, nĩ ũyũ mũriũ. Agĩkũmũria atĩrĩ, rĩu nĩ mwaki na ngucanio ici, ndũmĩrĩri ya ihaki rĩa njino ikĩrĩ haha. Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩkĩo ndũmĩrĩri ya ihaki rĩa njino. Nao arĩa magĩthiĩ magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona, agĩcoka akĩaria ũguo wega nĩguo akĩoha mũriũ Isaka, akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa rũciũ. Nake Ibrahimu agĩtambũrũkia ngũ akĩhoya rĩu orage mũriũ. Na arĩ mũraika wa Jehova arĩo igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, Ibrahimu. Nake Ibrahimu agĩtĩka akiuga, nĩ ũ? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩu nĩ gĩkuũ gĩkuũ, ona kana ogĩkie ũndũ na ũreki na gũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩmwatigire na Ngai, kuona atĩ ndũnagaria mũrũguo ũcio wa Mũrungu. 13. Nake Ibrahimu agĩtirĩra maitho agĩbaragana atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo ndũmĩrĩri ĩnyitio hinya nĩmĩrĩte gĩthaka-inĩ. Nake Ibrahimu agĩthiĩ akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino-inĩ ya Mũrungu. Nake Ibrahimu agĩtua handũ hau Jehova njĩra kũrĩ gũtirĩ kwĩragio na ũmũthĩ atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo kĩrĩa gĩgabatarania gĩkoneka. Kĩo nĩkĩo. Thank you. Na ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũgũthiĩ na mbere mahoya. Tũmũrũgamanie igũrũ nĩgetha
umuthi na hinya waku munene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Nĩtũũĩ president na minister ake Ngai we mwene hinya wothe ũrĩa ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũragũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Uhuru Mũigai Kenyatta o na mũnini wake na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo o na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Wee abathiri a kanitha o na andũ arĩa maroragwo nĩo, Ngai we mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũragũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ o na andũ arĩa maroragwo nĩo, maikũrũkĩrie roho waku maigĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũthaiganĩrĩri na mũtũteithia Yesu Kristo atĩĩo. Tũnyitanĩre hamwe ithuothe ihoya rĩa mũndũre wa ithuothe twĩtagwo Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũgĩtĩrĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Roho waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmũgĩrĩrio na ningĩ twĩranĩire tũrĩkana tũmagwo manĩcio mũndũ wa rĩtwa rĩaku nyũmba ya tũigĩrĩre Mwathani na ũtũĩrĩrie ndeto ciaku maũndũ marĩa tũkwenda tũkũhoya o ta ũrĩa wĩra na ũtũmenyithie ũhoro waku wa ma na tũkũmenya tũrĩ gũkũ thĩ na tuone mahoota marĩa marĩa matenda tene. Amen. Thank you. Kesesha mbere na kũra ũndũ na koguo nĩ kwenda gwĩta ciko nĩgetha tũnyitũgeni na gĩtũmenyithagia maũndũ marĩa marĩ kuo. Gocai Mwathani we mwĩkĩrwo nĩgetha mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrĩ gũkũ na arĩa marĩ mĩciĩ. Tũkũhoya atĩ tũthiĩ na mbere na kũgĩa ngwatanĩro tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũririkania andũ nĩ atĩ no tũthiĩte na mbere na gweterera ihinda rĩrĩa Ngai agũkinyia nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra hamwe makanitha-inĩ, no tũtarĩ tũrakinya ihinda rĩu. Services citũ no tũreka services teno ĩrĩa tũrahota gũthiĩra through YouTube, na kũrĩ service ũngĩta cia mũndũ ta mũndũ ũngĩenda gũcokia ta ngatho kana ũndũ ta ũcio, service icio mũndũ angĩũka nĩ tũmwĩkagĩra, na koguo mũndũ ũngĩkorwo akĩrĩ na service ĩyo oka wabici-inĩ tũgũthondeka. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ nĩtũkoretwo tũkĩhoya indo na mũno mũno irio nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa makoretwo marĩ anyihĩre, na rĩu mũndũ ũrĩ na indo ciake no tũhoe etĩkĩre kũgayana na andũ arĩa manyihĩirwo mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ, na ũngĩheana indo icio nĩ igũkinyĩra andũ acio. Nĩ tũkwenda o rĩngĩ kũmũririkania still gũkĩrĩ na maũndũ marĩa ma kĩwabici, namo macio marĩ o kuo tondũ wabici no hingũre mahinda mothe, na nĩ wega andũ magĩũke nĩgetha mahũthĩre wabici yao. Nĩ kũrĩ na andũ aitũ erĩ members aitũ maumĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ magathiĩ kũhurũka. Tũrĩ na Esther Nyagũthiĩ wa Gĩtata na tũrĩ na Ann Mũrĩithi, acio erĩ nĩ mahurũkĩte, na nĩ tũkũria members tũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩgetha tũhote kũhoera andũ acio na kũũmĩrĩria famĩlĩ icio, na still kũheana indo citũ nĩgetha tũteithĩrĩrie thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa ĩrĩ kuo thutha wa mathiko. Wa kũrĩkia
makĩria nĩ atĩ no tũrera andũ ũrĩa tũrerwo nĩ ministry ya health kana nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marerwo nĩgetha twĩgitĩre kumana na mũrimũ ũyũ mũũru wa COVID. Paybill itũ no 795620. Paybill number 795620. No ũtũme mĩhothi yaku kũhĩtũkĩra Paybill ona kana indo iria ingĩ ciothe ũngĩenda kũheana. Kĩrĩa kĩrĩ ho no atĩ account wandĩke nĩkĩ ũkwendaga. Worio account akorwo kũheanaga tithe wandĩka tithe. Akorwo kwendaga kũheana irio cia gũteithania wandĩke relief. Na tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na Ngai amũrathime mũno. Thank you. Condolences to the families who lost their members. Mahinda maya tũnage gĩkundi kĩa mbere nĩguo tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkinyia ndagĩka ithatũ nĩgetha tũgoce Mwathani na rwĩmbo na Ngai nĩekũmarathima. Koguo karibuni. Praise God. Praise God again. We have a song and hope you will be blessed. What shall I render to Jehovah? For He has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For He has done so very much for me. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Mwathani Ngai witũ mũthenya wothe nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mwekĩro mwega nĩgetha tũke tũkũhoe thĩinĩ wa roho na thĩinĩ wa ma. Na nĩ wega nĩ tondũ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani ona mahinda marĩa tũkoretwo tũtagũcemania guothe kanitha-inĩ na kũhũthĩra njĩra ya internet nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia na tũgakinyĩra andũ aku. Rĩu Mwathani ona ihinda rĩrĩ twahoya atĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre matuĩke ũteithio mũnene kũrĩ andũ aku na nĩgetha kanitha waku
muthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa gũkorwo ndĩ haha nĩgetha tũheane kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwĩtia thĩnjo kana ũrekero nĩ ũndũ kiumia kĩrĩa kĩrathirire service citũ itiahotire kumĩra wega nĩ ũndũ wa mathĩna ma tekinoronjĩ, na nĩ tũretĩkia ũmũthĩ andũ nĩ makũrathimwo arĩa mwageririe na gũkĩgĩa na mathĩna ti ũndũ warĩ mũbango-inĩ, koguo nĩ tũkũhoya mũtũrekere mũno. Ũmũthĩ tũrĩ na ithomo rĩrĩa twathoma rĩrĩa rĩkumĩte thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 22 na ingĩenda twarie ũhoro wa kũrekia gĩthũngũ letting go, kũrekia kana gwĩtĩkĩra kĩndũ nĩgetha gĩthiĩ. Na nĩ wega kwamba kwĩririkania atĩ gũciarwo kũrĩa tũciaragwo tũtarĩ kĩndũ. Gũkũ thĩ tũkaga tũtarĩ kĩndũ, no thĩinĩ wa ũtũũro o ũrĩa tũragimara, o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩgimaraga na tũgĩkũraga, Ngai athiaga agĩtuongagĩrĩra indo o mũthenya gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, tũgakĩgĩa na indo, amwe makagĩa na indo nyingĩ mũno, ona angĩ magakĩaga kũgĩa na nyingĩ mũno. No ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai ataheaga o kĩndũ thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Rĩu thĩna ũrĩa ũkaga mũnene nĩ atĩ indo icio rĩrĩa cioka tũkũranagia nacio, tũkaingĩrana nacio, ona rĩmwe tũkahuana ta tuohanĩtio nacio mũno, kinyagia ũndũ tũngĩremwo nĩ gũtigana nacio. No nĩ wega kũririkana atĩ indo iria tũkoragwo tũrĩ nacio nĩ Ngai ũtũheaga. Ona ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, na Ngai angĩtwenda ũmũthĩ tũtingĩmũgiria. Rĩu angĩkorwo we Ngai angĩkwenda ndũngĩmũgiria, rĩu ona kĩrĩa ũrĩ nakĩo na kĩangĩkĩenda ndwagĩrĩire gũtinda ũkĩgiana na Ngai. Tũkwaria ũhoro wa kũrekia. Ibrahimu nĩ oĩkaine mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ nĩwe wĩtagwo ithe wa wĩtĩkio, na Ibrahimu arĩ mũndũ warĩ mwathĩki mũno, mũndũ waiguaga mũgambo wa Ngai na mũndũ wetĩkĩraga gwĩka ta ũrĩa Ngai arenda. Ibrahimu ndatindaga agĩkarakarania na Ngai, ndatindaga akĩũragia Ngai ciũria, kĩrĩa we ekaga nĩ ũrĩa erwo ageka. Ũkristiano nĩ ũmwe wa mawĩtĩkio marĩa maumĩte wĩtĩkio-inĩ ũyũ wa Ibrahimu, na nĩ wĩtĩkio ũtagĩrĩire kũũria ciũria rĩrĩa Ngai aria, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkio wa atĩ Ngai nĩwe mũmbi wa thĩ, nĩwe mũmbi wa indo ciothe, nĩwe ũtũmbĩte. Koguo ũkristiano kũna nĩ wagĩrĩire gũkinya handũ tũkaga kũũria ciũria rĩrĩa Ngai aria. Ibrahimu kĩambĩrĩria-inĩ erirũme kwao, na hĩndĩ ĩyo na ndoĩ Ngai wega na ndakararirie, no kũmaumire na agĩthiĩ bũrũri ũrĩa Ngai amuonirie, na Ngai akĩmwatha akĩmwĩrĩra atĩ nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene, no akĩamba gũikara atarĩ na mwana mĩaka 100, na mwaka-inĩ wa 100 rĩmwe nĩ waheirwo mwana wake Isaka, ũrĩa warĩ mwana wa kĩĩranĩro. Onakorwo nĩ agĩte na mwana ũngĩ hau mbere, no ndarĩ na njĩra ĩrĩa ya kĩĩranĩro. Rĩu Isaka agĩgĩũka thutha wa mĩaka 100 na oka, Ibrahimu nĩ akenire na akĩembrace, akĩnyita mũno kĩndũ kĩu kĩega aheirwo nĩ Ngai. Ĩndĩ ta ũrĩa twathomerwo, tũrerwo thutha wa maũndũ macio
na thutha wa kahinda kau Ngai akigeria Ibrahimu akimwira oe mũriũ Isaka ũcio endete mũno, mũriũ wake wa mũmwe, na Ngai akauga wega mũno, your only son Isaka, ũthiĩ ũmũrute igongona kĩrĩma-inĩ kĩa Moria. Na ũndũ ndwakĩrĩ mũhũthũ, no Ibrahimu nĩamenyete ũhoro ũcio wa kũrekia. Ibrahimu nĩamenyete hitho atĩ kĩndũ gĩothe warekia kĩgongona-inĩ nĩgĩgũcokagĩrĩra. Mwathani arogo ũcio nĩamenyete hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩothe warekia kũrĩ Ngai nĩgĩgũcokagĩrĩra. So Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩagũthiĩ akarute mũriũ igongona, handũ ha kũũria Ngai ciũria, nĩ gũũkĩra okĩrire tene mũno, na akĩoya mũriũ na makiumagara nĩgetha athiĩ akarute mũriũ igongona. Wĩcirie rĩrĩa Ngai agwĩtĩtie kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. Wĩcirie rĩrĩa Ngai arenda gũkũrathima kũhĩtũkĩra kũrekia kĩndũ kĩu wendete. Mahinda maingĩ nĩtũũmagia na tũkanyita mũno tũkarega kĩndũ kĩu. Hĩndĩ kĩmwe tũriganagĩrwo nĩ atĩ Ngai angĩkĩenda no akĩoe, ithuĩ angĩ twenda no atuoe, tondũ we both belong to God. What we have and us tũrĩ a Ngai. Rĩu Ibrahimu we nĩagĩtĩkĩrire, na rũgano tũrĩa rũrathiĩ na mbere, athiĩ meharĩirie aruta mũriũ igongona, mũriũ nĩamũcokereire, nĩ tondũ Ngai nĩaheanire mbũri ya igongona. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ na indo nyingĩ iria Ngai atũhete, na indo icio Ngai no acihũthĩre ũrĩa angĩenda, tondũ nĩwe ũtũhete. No andũ aingĩ nĩtũgĩaga na ũndũ ũcio wa kũrega na tũkomia irathimo imwe citũ ihingĩrĩirio nĩ ũhoro ũcio, tondũ tũtikwenda kũrekia kĩu tũrĩ nakĩo. Rĩu Ngai agakĩaga nake gũtũrehera irathimo. Nĩ wega tũmenye kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai etia, Ngai witũ ti kuuga akoragwo arĩ mũthĩni, Ngai witũ ti gũkorwo akoragwo anyihĩirwo. Koguo ndaretia nĩgetha egune, no aretia nĩgetha we ũtuĩke wa kũrathimwo. Tũngĩkinya kĩrathi kĩu gĩakinyĩte Ibrahimu, kĩu kĩa Ngai aria tũtigũtinda tũkĩũria ciũria. Hau nĩho kanitha ũkoragwo wakinya kanitha mũgima, andũ magakorwo magimara wega ũkristiano-inĩ wao, atĩ matingĩenda kũria Ngai kĩũria, nĩ tondũ thĩinĩ wa wĩtĩkio Ngai kĩrĩa auga nĩkĩo kĩagĩrĩire, na Ngai nĩtũĩ atĩ we ndatigagwo na henwa. Kĩrĩa twatwara kũrĩ Ngai, it is an investment. Endwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩtwĩrutei na Ibrahimu, na nĩtwĩtĩkĩrei kũrekagia ona kĩu twendete mũno, indo icio tũrona ta cia bata mũno, twĩtĩkĩre gũcirekia rĩrĩa Ngai etia, rĩrĩa Ngai acibatara. Kũririkanaga o rĩngĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Injili, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ endaga gũthiĩ Jerusalemu atũmanire nĩgetha ndigiri ĩkagĩrwo, na mũndũ ũrĩa warĩ mwene ndigiri rĩrĩa erirwo nĩ Ngai ũramĩenda, nĩ Mwathani ũramĩenda, ndatindire akĩũria ciũria, no kũrekereria arekereirie ndigiri. Ũhoro ũyũ ona wa kwĩrutĩra na kũheana kĩrĩa Ngai arenda kuma kũrĩ ithuĩ na kĩrĩa tũmwĩrĩte
ririkanaga jaji wetagwo Jebitha kana mutirĩrĩri bũrũri wetagwo Jebitha ũrĩa wathire mbara-inĩ na akĩhĩta kũrĩ Ngai na akĩmwĩra ũngĩndeithia hote andũ aya kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga nĩkĩo ngaruta igongona. Nake akĩruta mũirĩtu wake ũrĩa warĩ nowe wiki na ndarĩ noke tondũ nĩwe wamũtũngire ainĩte nĩ ũndũ wa ithe kũhotana. Ũhoro witũ na Ngai nĩ ũkũbatara gũkinya kiwango atĩ tũkĩrekia nĩ ũndũ wa Ngai, tũrarekia nĩ ũndũ wa mũrata mũnene, na nĩgetha twĩtĩkĩre kwĩheanaga tũtakũheana conditions. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtuĩke andũ ma kũrekia nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Ũguo rekei ithuĩ ta Akristiano twĩtĩkĩre kũrekia, na rĩrĩa twacirekia harĩ Ngai nake nĩ arĩtũcokagĩria. Thĩinĩ mũno wa Wachunga tondũ wa kiugo kĩega watũririkania ũhoro wa kũrekia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Ihinda rĩega rĩa kũheana iheo citũ tũkĩinagĩra Mwathani gũkorwo namba 427 namba 27. na
Ngai no tũcũthĩrĩirie ihinda rĩaku nĩgetha tũcoke gũũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgakũhoyaga tũrĩ hamwe. Nĩ twakũgatha Ngai na twakũgoca na twagũkumia na twagwĩtĩkia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ gĩikare na inyuĩ gĩtũũranie na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ